Ni mendekithia maria mararongoreria gutigithia wira munini wa muikarĩrĩgĩte kamiti-inĩ ya IEBC Juliana Cherera, makamicona Irene Masit, Julius Nyang'aya na Francis Waderi na muthingi wa kwagarara gatiba thutha wa kuregana na maumurira ma githurano kihituku maria manĩrĩirwo ni muikarĩrĩgĩte wa kamiti ĩno Wafula Chebukati. Ukiri uguo Ambuge tandatu wa kamiti ya watho na kihoto no tu matigirwo guthikiriria itumi iria manirio giikaro-inĩ gĩkĩ thutha wa Ambunge kamiti-inĩ ĩno a mwena wa Azimio kwaga kũiganĩra na mũtabarĩre wa mĩhang'o ĩno na gutiganiria giikaro gĩkĩ. We cannot participate in a kangaroo proceeding. We cannot. I'm sorry, Honorable. This is an affront to the Constitution. And you can go and address the press out there. No, we cannot allow this to happen. Order. We cannot allow this to happen. Order. We will cite you. Mubuge wa Suna East Junet Mohamed, mubuge wa Ruaraka TJ Kajwang, amwe na mawakiri ya makamicona aya ni amwe aria mangathĩirie mĩhang'o ĩno makiuga kamiti ĩno ndĩrĩ na mahinya ma kĩwatho gũtuithania ndeto ĩno. Mawakiri ya makamicona aya magĩteta ũteti nĩ ũraingĩrio ndeto-inĩ ĩno. Every indication looks at that. The legal requirement, the constitutional requirement have been intentionally flouted to allow the current chair to continue in the absence of the form. May that be taken very seriously, that this country, this commission, this JLAC is holding the country at ransom. Thank you. We're in a hurry to score politically. This is a political process and we want to score politically and we want to appease people that we have done our work. No, Chair. Let us adjourn the committee officially so that we can retreat and agree when to reconvene. Ona thengia ya gĩcanjama gĩkĩ mũikarĩrĩgĩte wa kamiti ĩno Gĩtonga Mũrũgara nĩ athanire mĩhang'o ĩno ĩthiĩ na mbere, kĩama kĩa Republican Liberty ĩkĩheo mweke wa mbere gũtengemania mendekithia mayo. It's a fundamental duty of the state and every state organ to observe, respect, protect, promote and fulfill the rights and fundamental freedoms in the Bill of Rights. These were violated when the commissioners, first of all, went outside even the gazetted area where they were supposed to do their work. Imwe cia itũmi iria kĩama gĩkĩ kĩheanire mendekithia-inĩ mao nĩ gũkorwo makamicona aya nĩ magire ũrũngĩrĩru wa mĩtugo hĩndĩ ya gĩthurano, ũndũ ũrĩa wonekanire wĩ mũritũ kũiguithia amemba kamiti ĩno. Is it at the point of reading the statement? Is it giving a different view? Was it from the point of, was it a behavior that was, is it kind of a contemporaneous of behavior? What exactly thing did they violate? They gave different opinions of the results which brought a lot of danger to the citizenry of Kenya. Dennis Ndumbi niwe uma wa kerĩ gũtemania mendekithia make agĩkĩrĩra nganja ũkinyanĩru wa makamicona aya gũkorwo wabici-inĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ, akiuga gĩtũmi kĩnene gĩa kwenda kũmatigithia wĩra nĩ gũkorwo nĩ magarĩrĩire gatiba na kihoto kia mũingĩ. By swearing affidavits in support of the petitions challenging the presidential elections, the commissioners demonstrated incompetence contrary to Article 1073B. Hau kabere mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karũa nĩ megwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ mĩhang'o ya gũthikĩrĩria mendekithia maya ĩgĩtanywo gũthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachage.